Ũhoro gwaku mwĩroreri wa Mombis TV, gũkũ nĩ kwa Mombis TV na ndĩngagĩtwo Mombi wa Shira na nĩ ndagĩkũnyita ũgeni o rĩngĩ, ona tokorwo nĩ tũgĩkĩũranwo mũno no videos cikĩrĩ o hau YouTube nĩ ngĩtuĩkĩte wa gũgĩkorwo ngĩkĩra video o mũthenya mĩkaga sure nĩ wahĩtũkĩra kũu kwa Mombis TV nĩgetha ũgagĩtuĩkaga wa kũ-like video citũ na gũciĩrorera. Nĩ tugaga nĩ ngatho mũno tondũ tũtikiugaga ũrĩ ũndũ wa kawaida gũgĩkoragwo we ũgĩcagũrĩte Mombis TV ta TV ĩrĩa ĩkũmenyithagia marĩa mothe marakĩhanĩka online, na nĩ njugaga nĩ ngatho mũno. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ na no ngwĩhoya mwĩroreri witũ ũtuĩke wa gũ-subscribe. Before ngũmenyithĩtie subscribe no share no turn on the notification bell nĩgetha hĩndĩ ciothe nda-upload ũgagĩtuĩkaga wa gũkĩmenyithio. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngĩenda gũgĩkũmenyithia atĩ Father Joseph Kariuki nĩ agĩtuĩkĩte wa gũkĩhurũkio kũrĩa cathedral mwena wa Ruai, na agĩtuĩka wa gũkĩhurũkio nĩ kanitha. Nĩ ũrakĩririkana atĩ Father Joseph nĩ agĩtuĩkire wa gũgĩkuĩra lodging nĩ father ũrĩa ũragĩtuĩkĩte wa gũgĩtrend ũrĩa wagĩtuĩkire wa gũkĩhurũkĩra lodging, na tũgĩkĩona atĩ andũ aingĩ nĩ makiumire na mĩario mĩingĩ mũno, na no nyende gũkũmenyithia kĩrĩa gĩakĩũragire Father Joseph Kariuki nĩ gũkiumana na gĩkuũ agĩcemanirie nakĩo thutha wa gũkĩrara na girlfriend ũrĩa ũragĩtuĩka nĩ wa mĩaka 32, na magĩtuĩka atĩ nĩ magĩkoretwo na ndũgũ ya mĩaka mĩingĩ mũno ya mĩaka 7, na nĩ kũragĩtuĩka atĩ nĩ makĩraririo wega kũrĩa magĩthire, na kĩroko mũirĩtu agĩkĩ-notice atĩ father ndarakĩigua wega, na nĩ kũragĩtuĩkire gũgĩkorwo na ndeto atĩ ona father nĩ agĩtuĩkĩte wa gũkĩruta mũhũyũ, nĩ anjĩtie kũruta mũhũyũ, na mũirĩtu nĩ agĩtuĩkire wa gũgĩthiĩ receptionist na agĩtuĩka wa gũkiuga atĩ father ndarakĩigua wega, thutha wa mũirĩtu gũkĩmenya atĩ gũkĩona atĩ father nĩ agĩtuĩkire wa gũkĩhĩrwo rĩrĩa agĩteng'erire harĩa reception, na agĩtuĩka wa gũkiuga no ĩndĩ ona matakĩmũteng'eretie thibitarĩ father nĩ anjĩtie kuma mũhũyũ, na atanagĩkinya thibitarĩ nĩrĩo agĩtuĩkire ona atanatwarwo thibitarĩ nĩrĩo agĩtuĩkire wa gũkĩhurũka. Na ndeto ici ciagĩtuĩka cia gũgĩkorwo na mĩario mĩingĩ mũno gũkũ online kũrĩa TikTok, Facebook, na andũ aingĩ mũno magakiuga atĩ father no andũ, na aingĩ ao magakiuga andũ magĩtĩe maguta. Nĩ ũrakĩririkana atĩ mwaka ũyũ nĩ wagĩtuĩkĩte wa gũkĩrathwo atĩ Ngai nĩ egũka kũrutũrũra arĩa othe makĩhithaga na kiugo kĩa Ngai, ĩndĩ magagĩkorwo magĩka mĩtugo mĩũru, na ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩ tũragĩthiĩ tũkĩonaga atĩ andũ aingĩ aya magĩkoragwo a kanitha nĩ magĩkoretwo magĩgĩkora haceke gũkiumana na maũndũ magĩthiĩ makĩyumĩrĩte marĩa mataragĩtwarana na maũrutani mao. Na Father Joseph Kariuki nĩ aragĩtuĩkire onake wa gũgĩkora agĩtuĩka wa gũgĩkora arĩ exposed thutha wa gũgĩkorwo na relationship ya 7 years makĩrĩ na mũirĩtu ũcio wa mĩaka 32, na aragĩtuĩkire wa gũkĩona gĩkuũ gĩake lodging na ona arĩa aragĩbundithagia nĩ magĩtigĩtwo na ciũria nyingĩ mũno, na nĩ aragĩtuĩkire wa gũgĩtũma gũgĩkorwo na discussion nene mũno gũkũ online. Na we ndiũĩ kana we mawoni maku nĩ marĩkũ, tondũ andũ aingĩ mũno thikũ ici nĩ maragĩtuĩka a gũgĩkorwo mategwĩtĩkia makanitha nĩ kumania na maũndũ marĩa magĩkoretwo magĩkiumĩra, ũkĩrora atĩ father ũyũ magĩkoretwo in a relationship for 7 years, na koguo agĩkorwo na ti gũgĩkua aragĩkuire. Relationship ĩyo nĩ ĩngĩragĩthire na mbere mwĩroreri witũ, na ũngĩka mathabu maku in 7 years agĩkoretwo agĩrutana, na nĩ tũkĩũĩ father magĩbundithagio mĩrũgamo yao ya gũgĩkorwo marĩ unmarried,
na hihi tokorwo ndagicemania na gikuũ gĩake rĩ, koguo nĩ kũrakĩonania nĩ angĩragĩthire na mbere na relationship yake na mũirĩtu ũrĩa ũragĩkorwo onake aragĩthomaga o kanitha o ĩyo. Na no nyende twĩyũrie kĩũria kĩmwe, twĩyũrie nĩ atĩa hihi kũragĩthiĩ na mbere, atĩ nĩ ũgũkĩona atĩ ta mũndũ ta father na gũkorwo na mũcirika na magĩkorwo maikarĩte ihinda inene mũno, koguo ũngĩkorwo weheretie 32 years weheretie 7 years, no tũkiuge manjanĩrĩirie na mũirĩtu ũyũ arĩ mĩaka 25 hau, na nĩ ũgũkĩona magĩkoretwo marĩ hamwe ihinda inene nginya mũirĩtu hihi agagĩkinya we ndegũkĩhika hihi nĩ ũndũ wa relationship ĩno yao na Father Joseph Kariuki. No comments cia andũ ciragĩkorwo citegũtwarana, angĩ magĩkiuga magĩkĩmũkũmithia, angĩ magĩkiuga we are all humans, na angĩ matinakĩmũkiuga magakiuga onake no mũndũ na no mũndũrũme. Na rĩu ndiũĩ comment yaku hau we nĩkĩ, ndigire comment yaku hau nĩgetha tũtuĩke a gũkĩaranĩria nawe ngĩigue mawoni maku nĩ marĩkũ. No mũthenya ũmũthĩ father nĩ agĩtuĩkire wa gũkĩhurũkio na tũgakiuga ahurũke thayũ, nĩ tondũ nĩ arakĩrĩkana arakĩrĩ father ũrakĩrĩ na maũrutani mega biũ, na andũ magĩtuĩka a gũkĩ acknowledge atĩ we have really lost a legend, na tũgũkiuga atĩ tiga akĩhurũke thayũ, na nĩwe mwĩroreri witũ, we nĩwe ũgĩtigwo mwena waku wa gũkĩ judge, na nĩ ndikũ judge gũkiuga ahurũke thayũ, na hihi agagĩtuĩka wa gũgĩtuĩrĩrwo nĩ Ngai we mwene nĩ gũkĩringana na maũrutani make na o marutani bado marĩa aragĩtuĩkaga wa gũgĩbundithia andũ. Na ngũkwĩra nĩ thengio nĩ we gũnyitanagĩra na ithuĩ gũkũ nĩ kwa Mombis TV o hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twagĩcemania, na ũgagĩtuĩkaga wa gũ subscribe, nĩ ngwĩhoyaga mũno nĩgetha tũgĩtuĩke a gũgĩkũra, na ndũgagĩskipage ad nĩgetha tũgagĩtuĩkaga a gũkĩona kĩndũ. Thengio mũno.